Waki wa barabara ĩno ya South Gariama gũthiĩ PIA wadi-inĩ ya Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrehete mwĩhoko mũnene kũrĩ aikari makĩgĩa na barabara ya mbere ya rami ũndũ matũire metereire kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Augustine Karigũ makoretwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui kuma na gũthũka gwa barabara ũndũ ũratũmĩte itũra rĩkorwo rĩtiganĩirio na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere. Barabara ĩno ĩtanakwo tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ wa marima na nĩ barabara ĩrathũkaga mũno ona yageria kũrĩmwo nĩ, nĩ thirikari ĩgakorwo nĩ ĩhanire ta mũgũnda koguo tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa gũkinyia TPI ũguo ona mũndũ angĩragĩaga gũkorwo ena e mũritũ atuĩkĩke no atwarwo thibitarĩ ũrakoragwo wĩ thĩna mũnene. Ona thengia wa gũkorwo na mĩgũnda mwena ũyũ, aikari matingĩrendire gwaka na gũikara mwena wa South Gariama kumana na wagi wa ũthii wa na mbere. Twĩna tarajia nĩ kũhingũra makĩria tondũ nĩ tũrona nginya ageni mĩgũnda ĩno nĩ yambĩtie kũgĩa demand andũ mambĩtie gũka kwa ũingĩ tondũ gũtirakoretwo kũrakoretwo kwĩna ndoro nyingĩ mũno gũkũ. Gũkũ na andũ mareragwo moke gũkũ makarega gũka tondũ tũkoretwo twĩ thutha biũ andũ merwo moke South Gariama gũtirĩ mũndũ ũrenda gũka tondũ nginya kumĩra nginya warĩma kĩndũ gĩaku gũtwara thoko nĩ thĩna tondũ gũtirĩ ngari ĩretĩkĩra kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ wa ndoro. Gũtangĩkĩrwo kwa andũ arĩa marwarĩra mĩciĩ-inĩ ũrarĩ ũndũ mũritũ amu ona ngari itingĩraingĩrie matũũra-inĩ maya no rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia mũno mũno ambulance igakorwo nĩ irahota gũkinya gũkũ na ihenya tũkahota kuokoa mĩoyo mĩingĩ. Magetha make mũndũ agĩtwara magetha make thoko maingĩha tondũ ndebota kũrĩa mothe, akabota magetha acio makathiĩ thoko magacenjanio na mbeca. Kuma barabara ĩno yambĩrĩria gwĩkĩrwo rami, ũthiũ wa South Gariama nĩ ũcenjetie, arĩmi arĩa marĩmaga mĩraa makahota kwendia magetha mao, na ona wonjoria ũkahingũka na mĩgũnda ĩkagĩa goro. Nĩ arathiaga kũgĩra thoko, ngari ĩgathũka tondũ gũtirĩ na nĩ ũndũ wa ndoro. Okorwo nĩ kĩndũ ta makorobia ũragũrĩte rĩ, magathũka. No rĩu kĩndũ ũrathiĩ ũkoya ũgacoka in time nĩgetha ũkendia o naihenya. MCA wa wadi ĩno Charles Nyamunyaga augĩte barabara ĩno nĩ yũkĩte na moguni maingĩ, mathibitarĩ makarĩkĩrĩra hamwe na waki wa thoko ya Togonye ĩrĩa ĩragucĩrĩria namba nene ya onjoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Itũra rĩrĩ tũkĩririkana nĩ rĩa horticulture, irio ciao iria irarĩmwo kĩanda kĩu nĩ igĩkoragwo ikiumĩra wega, itigũkorwo ikĩthũkĩra kĩanda kĩu, kũndũ kũu nĩ kũrĩmagwo nyanya, nĩ kũrĩmagwo marigũ, ona mĩgũka. So nĩ tũra hope ũrĩa barabara ĩno ĩgũka kũthira, nĩ ĩgũkĩria itũra rĩa Mũrindũko na South Ngariama na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.